Muthenya wa kerĩ wa kĩgomano gĩa kwarĩrĩria marĩa matũrigicĩirie ũkoretwo ũrĩ wa atongoria gĩtarũ kĩa Afrika gũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa gĩtũngĩtio gĩtarũ gĩkĩ nĩ mabũrũri marĩa matongoragia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na magaga kĩharĩro nĩ kwaga mũndũ wa kũmoria kana kũmarĩhia hathara ya wĩra wao. We don't want to die in this continent. We don't want to die of debt, but we also don't want to die of poverty. That is why we must have a conversation around multilateral development banks and concessional financing and how we can finance our economies using resources that do not punish us. Climate action can be one of the main drivers of Africa's growth. But for this, Africa needs massive investment. Atongoria aya maugĩte atĩ Afrika ĩkoretwo ĩkĩigwo keheri-inĩ ndereti-inĩ cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũcenjia wa rĩera, na rĩu marenda metĩkĩrio gũikara metha-inĩ ya ũgai wa mbeca cia kũgitĩra rĩera, kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na thĩna ũyũ, no na makĩria mũgambo wa Afrika ũthikĩrĩrio ndereti-inĩ ĩno yothe. The World Bank estimates that every dollar spent on climate adaptation brings an average of $4 in benefits. It simply makes sense for Africa to get a fairer share of global climate finance. Gĩtarũ kĩa Afrika kĩhutagio maita matano nĩ ũthũkangia wa rĩera ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, na nĩkĩo president a gĩtarũ gĩkĩ marenda mabũrũri marĩa matwarithagia na mbere ũthũkangia ũyũ marĩhio kũringana na wanangi wao wa rĩera, na mbeca ici cithukĩrwo gĩtarũ kĩa Afrika bara-inĩ ĩno. Mamwe ma maũndũ marĩa mahutĩtie Afrika kumana na ũcenjia wa rĩera na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ gũcenjia kwa imera, ihinda iraya rĩa riũa ihiũ na mbura ya ihinda nini na rĩmwe ĩrĩ ya mũiyũro, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie mĩbango ya thirikari nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. We must ensure that Africa's food and agricultural systems are climate resilient. The African Development Bank's flagship program, Technologies for African Agricultural Transformation, has provided 12 million farmers in 21 countries with climate-resilient agricultural technologies. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.